Nĩguo ndoire thimũ ngĩmwĩra na mambũrũ warega kũnjĩra ũhoro wa ma. Wona twĩna kinya nyina hau ĩno thimũ ngũhũra ngwĩtĩre bori. Oi, akĩnjĩra cũcũ Mary, ndĩramwĩra gũkũ njĩtagwo nĩ andũ othe cũcũ Mary, ona ya thimũ. Cũcũ Mary, reke ngwĩre ũhoro wa ma. Mũite rĩ, nĩwe wanyitire kũu na gũkũ thutha. Agĩkũnyita rĩ, waikarĩte atĩa? Ngĩmwĩra ũgũikara ũrĩa niĩ nĩ ta ndĩ hana mũcaidi, ũgũikara ũrĩa waikarĩte. Mũingĩ agĩgwĩka tabia ba, mwana agĩkoma buro-inĩ. Akoma buro-inĩ rĩ, akĩnjĩra mũite, ndoĩ kĩrĩa mũikagia nakũ na gũkũ thutha. We wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria, tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ, tũkũnyite ũgeni gũkũ media-inĩ ici citũ ciothe cia Kikuyu Online Media, na tũgũcokeria ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwerorera. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Katwĩkĩra, gũkũ nĩ Kandara, Murang'a County, na tũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa online kuma rũcinĩ, maũndũ maigiĩ Mũite Kawa wa Irimũ. Nĩ gũkoretwo gũkĩario maũndũ maingĩ ma ũhoro ũrĩa ũrahanĩkire wa Mũite kwĩrĩkana nĩ anyitĩte ciana kĩa hinya na akanyitwo nginya agatwarwo igoti-inĩ, na nĩkĩo twagĩcera gũkũ mũciĩ ũyũ wa ciana ici kũrĩa kũrĩa maciarĩirwo, nĩgetha tũkĩmenye kuma aciari ao ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na situation ĩkoretwo ĩhana atĩa ihinda rĩrĩ. Na twĩna mũruna wakwa mwena ũrĩa ũngĩ etagwo DJ Sonny M, niĩ ngetwo Timo Castro. Reke DJ Sonny M atũgeithie. Yeah, Timo kwaje? Niko poa kabisa. This tureka joint broadcast. Andũ matikarigwo nĩkĩ tũraingĩ. Na oguo Timo uga tuoka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere online. Tũtegũte mahinda twĩna aciari aitũ haha, no ndĩmũrie inyuĩ mũĩ Mũite atĩa? Njanjie nawe maitũ. Niĩ njũĩ Mũite tondũ nĩ ndathiĩte kĩhingũro gĩake kĩa nyũmba na tũgĩkena mũno nĩ ũrĩa andũ manyitĩrĩire Mũite Kawa Irimũ. Katikati tuko na mrembo. Sasa Poa. We Mũite ũmũĩ atĩa kana ũmũĩ ũhoro wa online peke yake? Ndĩmuonire tu online. O ndĩromona physical. Mũico ũcio waku Timo. Wewe wĩ Mũite atĩa? Niĩ rĩ, Mũite nĩ ona atanamba gwakĩrwo nĩ ndamũmenyete, tondũ nĩ anoka kanitha-inĩ ũyũ witũ ya rũgongo wa AIC, na akaheo handũ nginya agatũgeithia na agatũinĩra tũgakena. Na ona agĩgoka gwakĩrwo niĩ nĩ ndĩmũĩ, no ndiramũĩ makĩria, ndiramũĩ o ũguo na ndĩkamenya nĩ mũini. Tũtikũmũrĩtie marĩtwa manyu, no twende wambĩrĩrie nawe ũgĩtwĩra marĩtwa tũgĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Beatrice Mbithe wa Njoroge kana nyina wa Njoki, na ndĩ mũhonoku na gũkũ nĩkuo gwitũ. Wewe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Esther Wairimu. Maitũ. Njĩtagwo Mary wa Mbũi wa Mbũrũ, na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Aya nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ nĩ ũndũ wa ũhoro waigie Mũite, na gũkũ nĩkuo kũrerĩkana atĩ gĩko kĩu Mũite anyitĩirwo kana kĩrĩa kĩratũma akorwo e borithi thaa ici na nginya atwarĩtwo igoti-inĩ gekĩkire area ici cia na gĩgĩkĩka kũrĩ ciana cianyu. No nyende we mam ũtwerethere tondũ you are related to na mwana ũyũ kũratuĩka nĩ anyitirwo na nĩ Mũite kĩa hinya, no nyende ũtwĩre mwĩtainwo atĩa na mwana na ũrĩa gwathire gũkĩhanĩka nginya tũkinye ihinda rĩrĩ. Niĩ Mary wa Mbũi, mwana ũcio wĩkĩtwo mĩtugo ĩyo mĩũru anjĩtaga cũcũ, koguo ndĩ cũcũ wao. Kamwe ka twerĩ kana o kamwe? Tuothe. Tũgwĩtaga cũcũ. Ĩĩ. Na twĩna mũtumia ũrĩa, ũrĩa mũthuri ũmwe. Okay. Wairimu, mko related aje na watoto? Aca, no arata. Okay. Mwiroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũmenye kĩrĩa gĩtũmĩte Wairimu akorwo e haha, kĩrĩa gĩtũmĩte mama akorwo e haha, na kĩrĩa gĩtũmĩte mama akorwo e haha. No nyende ũtwĩre wĩtainwo atĩa na bamĩrĩ ĩno, arabu we nĩwe ũgũtwerethera situation kana ũndũ ũcio ũrĩa ũrahanĩkire na ũrĩa Mwite akoragwo etainwo nginya na gũka gũkũ mũciĩ ũyũ, na nĩguo maũndũ macio mothe makorwo makĩhanĩka. Niĩ ndĩ nyina wa Njoki kana Beatrice. Ciana icio no injĩtire cũcũ nĩ tondũ nĩ niĩ mũnini wa mũciĩ ũyũ. Mũthuri wakwa nĩ erĩga kũpass, na mũthuri ũcio wakwa nĩ brother ya mũthuri wa aya marĩ erĩ, na kana kau garetwo Mbũrũ nĩko gatuĩtwo mũthuri wa aya. Koguo twana tũu twerĩ no tũnjĩtire cũcũ. No nyende ũtwerethere atĩrĩrĩ, nĩ kũratuĩkire kana nĩ maũndũ marĩa tũrona kũrĩa social media, na nĩkĩo twamwĩta nĩgetha inyuĩ mũkorwo mũgĩkĩra ũhoro ũyũ mũkwande. Mwite nĩ arakorirwo gĩko-inĩ kĩu na arahũrwo mũno. No nyende ũtwerethere rĩu ũrĩa kũrahanĩkire kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, nginya gũkorwo nginya ihinda rĩrĩ Mwite e borithi. Niĩ nĩ tuge kwĩ Sunday ya mweri 11 ndoima kanitha ndĩ gwakwa mũciĩ nĩ ndahurũka, ngĩoya kana kamwe kanjĩra cũcũ rũrũ amenda kuona Mwite. Kĩambĩrĩria ngĩũria atĩrĩrĩ, rũrũ Mwite ĩ athiĩ gũcerera Wangũi, tondũ mamu wa kana kau etagwo Wangũi na tũmwĩtaga Wangũi kana wa rũrũ, athiĩ gũcerera Wangũi atĩa? Na ngĩkinya hau na ngĩũria Wangũi ũcio ekuo, ngĩigua ekuo tondũ ndanathiĩ kanitha ekuo, no nye ndoigaga no kwa Wangũi eka atĩa athiĩ. No rĩrĩa ndacokire gũkinyakinyĩra ngĩigua atĩ Mwite na niĩ ngĩtarauma kanitha ndamũkorete Mwite aikarĩte harĩa, na ngĩmũgeithia tondũ tũtiakĩrĩ tũtakĩũĩ ũndũ twoĩ wa Mwite mũru. Kumbe gũcoka oke itũra rĩakwa mũthenya ũcio eke maũndũ moru na anyitwo na maũndũ moru. Kana kau kerwo nĩ ciana ici ingĩ mainũke gakiuga kau rĩu ke thibitarĩ. Niĩ njetereire Mwite ndigũtiga mũi, ngĩrigwo ndũgũ ĩyo nene ũguo ya Mbũrũ na Mwite ĩ yoima kũ, tondũ ũkeyũria kĩũria na ũgakira. Rĩu mũthenya ũcio o ũcio Sunday ndĩ handũ ngurubu ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ kairĩtu gakwa karĩa ke thibitarĩ na mwana ũcio, akinya we mami nĩkĩ waikara ũguo na gũkũ nĩ kũgĩire icanjama, na akĩhoria thimũ. Nĩ twarĩ na atumia angĩ tũkĩigua amwe tũke tũmenye nĩ icanjama irĩkũ, tondũ rĩu kwĩrwo nĩ kũronwo maũndũ marathiĩ njaga ũtukũ, twĩraga nĩ icanjama irĩkũ icio. Tũgĩũka ĩ twĩ haha bara-inĩ ndonire njũkaga ngĩrĩte ĩ, ngĩrora ngĩona andũ aya makĩraũndĩte haha nja rĩu tuma. Kairĩtu gaka gakĩnjĩta gakĩnjĩra njũke. Twarĩ na mũthuri ũngĩ ũthoma harĩa ACC ingĩ etagwo ACC Gĩtare, tũkĩingĩrania nake. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ Mwite ĩ wanyitwo na Morini. Ai, ithuĩ ona tũinũkaga tũtiainũkire, tũkĩambĩrĩria gũtuiria ũndũ ũcio wega. No angĩmũria na rĩu Mwite ũcio ekũ, aikarĩte haha, nĩ erĩirwo aikare haha, tondũ na hĩndĩ ĩyo ingĩhũrĩrwo thimũ nĩndona kairĩtu gaka kena nyina mathiĩte Gĩthumo, na tũthiĩ ngĩigua atĩ Cirũ ĩ, Cirũ nĩ nyina wa Morini, atwara mwana kũ ũtukũ. Kumbe mwana ũyũ ũkũnyitĩtwo nĩ kwa nyina nĩetwara thimũ Gĩthumo tondũ aikaraga Gĩthumo. Atuĩka mwana atware thibitarĩ agathimwo. No ndiamenyire ndokaga kũmenyera haha. Ngĩigua makĩnjĩra ona Mwite ĩ e haha nginya resort ĩke atĩa, nĩtũmũzuirĩte haha ndangĩamba kuma haha. Tũkĩmũkora hau. Niĩ nĩ ũndũ wa machungu ngĩmũrĩte atĩ Mwite na nĩguo ngwĩrĩte ngĩkuona YouTube rĩ ũkĩina tondũ ina Anania ndũngĩenda gũconorithio ĩ, ũreconorithia nĩkĩ? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwite no no ngũthũkirie nginya media njĩre andũ a Karangũ acio makwĩkĩrĩte na ndegenya acio njethe means ũrĩa rĩu we ũngĩanĩkwo tondũ gĩkĩgo gĩtikĩ na hĩndĩ ĩyo tũtimenyete gĩa kahĩĩ na kahĩĩ karĩ o ha karĩ o haha. No itũ twacokire kũmenya ciana ici nĩciaugithĩtio muma matangĩgwetha tondũ marĩ na guoya atĩ magwetha nĩ mũndũ wa bori na nĩmwamenya mwana no mwana. Rĩu resort yoka mũirĩtu ũcio oka agĩtwĩra rĩma nĩandĩkĩrwo thibitarĩ na arokĩrwo mwana auma na thakame nginya nguo-inĩ ciake cia thĩinĩ. Na tũgĩkora machungu maingĩ mũno tũkĩenda, no niĩ ndiamũhũrire, no mũirĩtu nĩamũhutahutirie akĩmwĩra we no ũthũkĩrie mwana ũguo. Na niĩ ngĩra Mwite atĩrĩrĩ, Mwite ma no wĩke ũguo, akĩmwĩra atĩrĩ nĩkĩ we mama ũrĩa ndũkĩnegena ndũreke mwana athiĩ athimwo. Ai no rũme mũno ndarĩ andũ angiuga ĩ kana cakara ĩ njoerai, tondũ mũndũ ũngĩona nĩwoneka handũ hena thĩna rĩ, ona no ũturie nduo ya andũ mũcama. No Mwite ai no rũme ũtahana oiga ah ona mĩtandao-inĩ thiĩ mũndware, thiĩ mũndware, nĩguo oiga aikarĩte mũrango-inĩ harĩa, ngĩkiuga no sawa. Mũthuri wa ũyũ ũyũ akiuga atĩ tũtikamũhutie oime athiĩ. Hathiĩ rĩ, Twakinya haha bara rĩu andũ makĩtwĩra ona gwitũ kanitha-inĩ makanitha maya me around rĩ nĩ akanĩtio ũndũ wa kwenereria ciana gũtirĩ kũndũ kanitha angĩ rĩu kũrĩa amenyeka agacenjia na kanitha kũrĩa amenyeka mĩtugo agacenjia kanitha rĩu tũkĩona Mũite ti mũndũ mwega na niĩ ngĩona ngĩrigwo ũguo ona kũmwona akĩina rĩ niĩ ndirona rĩu bata wa kũmwona akĩina rĩu niĩ ngĩkira ũguo rĩu kuma hau tiguo twagĩcokire mwana ũyũ ũyũ rĩu wa kahĩĩ rĩ kwĩ Monday nĩguo ekũrwo na mathĩna thukuru ndaraima deski-inĩ ndarathiĩ kĩoro makĩinũka nĩ ethugumĩire nĩ eroreharĩirwo tũkĩgeria gũtuĩrania mwana ũcio nĩkĩ araharwo agĩtwĩra ndarahota gũthiĩ kĩrathi gũthiĩ kĩoro rĩ ena kĩndũ kĩroima na gũkũ thutha na tũkĩmũruta nguo tũkĩmwarĩkĩra nĩ ma nĩwe niĩ nĩwe ndamũrutire ngĩona ona mwĩrĩ ndũnyitanĩte ũnyitanaga wĩ thuru ai tũkiuga nĩ sawa no hau tũkiuga tũtigũkira mwana nĩ atwarwo thibitarĩ baba warutaga wĩra na haha rũgongo tũkĩmwĩtaga thimũ no atanoka tukia aya marĩ hakuhĩ makĩamba gũteng'eria mwana thibitarĩ no ti thibitarĩ ũgĩte ĩno kesi yambĩrĩrie borithi tondũ nĩ kesi ĩtarĩ njega tondũ already mwana nĩ atwĩra nĩ mũite tũkiuga mbu guo nĩ mbu tũigaga tũkiuga mbu nĩ mwana nĩ mũite tũkĩrigwo rĩu ningĩ nĩ na ciana ici nĩ cia kũmwe kaĩ kau kwao nĩ haha thutha nyũmba ĩyo mwakora haha kairĩtu kau nako nĩ ga gũkũ tondũ cũwe wao ndarĩ gũkũ e Karati na kwĩ mũriũ kairĩtu ciana ici nĩ cia nyũmba ĩmwe tũkĩrigwo mũite ĩ ithĩ auma na thĩna ona agĩũka gũkũ e ũrĩa ekwendaga na andũ makarigwo atĩ mũite gũkũ tondũ ona matanameneria mathina manyitirwo nyũmba-inĩ mathakagĩra nginya makarũka ngero na ciana ici akĩcioyaga igũrũ andũ makoria atĩ mũite kaĩ ũcerire ĩĩ ũcerire ũ gũkũ akoiga njereire aya iu ciana akonereria outsiders arĩa marahĩtũka ciana ici nĩcio njerei tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mũite ararĩ na ũndũ arahithĩte thĩinĩ wake wa gũthũkia ciana nginya tũgakinya tũkoria atĩ mũite rĩ kaĩ arĩ na maũndũ namo moru ĩ aikĩirio tondũ aronererio ciana na niĩ ndamũragia mũite wa mũndũ ndekaga ũguo ona kabothi na kũu wethe mũndũ mũgima ĩ ũrute mbeca ĩ ĩyo akorwo mbeca ũkũruta ĩ ũnyite bata ũcio na mũndũ ũrĩkũ handũ ha kũnyita mwana anjĩre atĩrĩ ona nĩ ndĩmagũraga kũu Gĩthumo nĩguo oigire haha nĩ ndĩmagũraga na mbe kĩma tiguo ũngĩgĩkire handũ ha mwana tondũ mwana toyũ ithuĩ nĩ twĩ nacio no tũkũragĩre haha tondũ twakũnyita red handed rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩthiĩ hau rĩu next week ndagwa twanyitire ũhoro wa kamwana tũgĩkinyĩra tũgĩkinya gĩtwĩra nĩ mũite na tũkĩũria nĩ maita maigana kaĩ gatuire nĩ maita mana na hau na haha thaa iria mwana kĩu gĩtagwo Manithuo ekaga aje anjĩraga ngome na nda akanduta thuruarĩ nĩwona rĩu tũkĩmenya ũhoro nĩ mũthiru na nĩkĩ amũneaga atũheaga kang'ori kana thwiti na atwĩrire tũtikanoige nĩ tũgũtwarwo njera rĩu thaa ici thibitarĩ yoiga mwana ũcio na ti maita mau manathiĩtwo namo nĩ more than 5 nĩ maita maingĩ tondũ nakũu thĩinĩ nĩ mũthũkangie rĩu o pampa 1 to 2 years akĩohagwo pampa rĩu ũcio nĩguo watũmakia na document ciĩna acio maroka na advice iria mwana ũcio erwo tondũ ta njĩra wĩrĩtwo atĩ na mwana ũcio ndiũĩ kana no anyitwo ũguo erwo tondũ ndagĩrĩire ũtaire mũirĩtu wakwa ũrĩa uma ũragire mwana ũcio araharwo ira kĩroko ũrĩa mũirĩtu ũcio we ndagĩtarĩ tũgerie gũtarĩria mwana ũcio ũrĩa egwĩka nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũnyitane rĩ atĩ akageria rĩu ona ũngĩra mwana atĩa akageria tarĩ kũũkũnja nĩgetha ũthiĩ ũcokanĩrĩire tondũ maũndũ macio ma kũnyitwo na thutha rĩ mathiaga stage ithano nĩguo ndaigua no mwana ũcio kũnyita stage cigana igĩrĩ tondũ ndagĩtarĩ ciaikia ciara ciao igĩrĩ nĩ igũthiaga through irima-inĩ rĩu rĩa mwana ũcio na rĩtireinga rĩu erwo akageria tũmwĩre ũrĩa ekũgeria kũnyita mwĩrĩ wake ũguo nĩ ndĩrona mwĩrĩ ũcio wa na thutha ndwagĩrĩirwo nĩ wang'ethi ũguo ũtekũruta mai kaba kwaria mai rĩu nĩgetha ũrore kana nĩ ũgũcokanĩrĩra na hĩndĩ ĩyo no moe pampa 1 to 2 years tũrore kana nĩ ũgũcoka rĩu twakinya oro hau njĩre mwana ũcio kana nĩ egũthoma na maraugĩte arĩ aikare mweri ũmwe mũciĩ ũguo na ti mweri ũgatuĩka nĩ ta mĩaka tondũ bado no age gũthiĩ na mbere na kũruta kĩoro na gwĩthugumĩra. Mwĩroreri ũtauga ũrakĩigua tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na bamĩrĩ ya twana tũu tũratuĩka nĩ tũranyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũite na kwenda njoke kũrĩ kairĩtu gaka so nĩ ngwĩciria nĩ ũkũria kairĩtu gaka kĩũria kĩu nĩ njũĩ kĩũria nĩ ũramenya kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Yes, Wairimũ no ngũrie nĩ njũĩ andũ marakuonaga gatagatĩ makarigwo Wairimũ anafanya nini no ũtwĩre we nĩkĩ wonire. Kwarĩ Sunday kĩhwaĩ-inĩ ngĩthiĩ nduka kĩndũ thaa 11 nĩguo ndakorire Mũite haha bara mena twana tũu twĩ twerĩ niĩ na ngĩthiĩ nduka na ngĩcoka ndainũka mũciĩ rĩ nĩguo ndathire ngĩra mami witũ ithako rĩrĩa ndĩrona Mũite ena ciana ĩ ti ithako rĩega Mamu akĩnjĩra onake nĩ aiguĩte Mũite ndakona kĩ na mĩtugo mĩega. Rĩu niĩ ngiuga no nginya nyume harĩa bara nyone kũrĩa ũrĩa egwĩka na ciana icio. Rĩu niĩ ndamũbuata ambire gũtũma ciana cithiage mbere nake agĩcibuata thutha. Rĩu nani ndamabuata thutha kũrĩa mathiĩte riko rĩrĩ haha gwĩtagwo kwa Faith ĩ, nĩguo ndakorire Mũite akĩra kairĩtu kau karute nguo. Ũguo andũ arĩa moigaga Mũite nĩ kũigĩrĩrwo ti kũigĩrĩrwo, niĩ nĩndamuonire na maitho makwa. Wamuonire. Wamuona rĩ, ndwaiguire uge mbu kana wĩte andũ? Aca, nĩ gwĩta ndetanire, ngĩta kahĩĩ kau ngĩta Mbũrũ, ngĩmũria nĩkĩ mũreka haha, ngĩnjĩra ĩhĩ nĩ Mũite ũgũtwĩrĩte tũke. Na mwoka haha gwĩka atĩa? Egũtwĩrĩte tũkage mbere na tũkwĩtwo nĩ cũcũ tũingĩrie ngũ. Na inyuĩ mwarega kũingĩria ngũ nĩkĩ? Ĩhĩ twatũmwo nĩ Mũite. Nĩkĩ aramũhe? Atũheaga thwiti. Ũguo noguo manjĩrire. Haya, maitũ. Niĩ gĩtendo kĩu gĩgĩkĩka Sunday ndiarĩ gũkũ. Koguo niĩ ndokire mũthenya wa Monday. Mwana ũcio ũretwo Mbũrũ rĩ, kwĩ wa kerĩ rĩ, niĩ nĩwe ũngĩragĩra iria kwa mwanake wakwa. Ngĩmwĩta angĩrĩra angĩrĩra iria na akĩndehera. Andehera iria rĩ, he gĩtĩ gĩakwa kĩ hau. Ngĩona aikara ũguo na mwena. Ngĩmũria Mbũrũ, nĩkĩ? Ĩhĩ nĩ ndĩraharwo. Nĩkĩ? Ĩhĩ mamu araheire gĩthe, tũrarugĩte gĩtheri. Nĩkĩo kĩratũma njĩke atĩa? Harwo. Niĩ nĩ njamũraga maĩ. Ngĩũkĩra ngĩoya kĩbũyũ kĩ hau na maĩ, ngĩmũhe maĩ gĩkombe kĩmwe. Tondũ mwana anjĩra nĩ kũharwo araha. Ngĩcoka ngĩũkĩra, ngĩthiĩ kabati ngĩmũrutĩra ciraici ithatũ. Ngĩmwĩra ciraici icio thiĩ ũrĩe na ndũkarĩe na cai. Mũgate nĩ ũtumaga rũha na wĩre mamu ahagĩre agũcamũrĩre ma mwana akĩinũka. Nĩ athire thukuru wa gatatũ tondũ nĩ njiguaga agĩthiĩ. Tondũ hakwa nĩ haha kĩanda. Gatatũ rĩ, ningĩ mwana agĩũka. Nowe ũngĩragĩra kĩ? Ningĩ akĩngĩrĩra iria. Angĩrĩra iria rĩ, ndamũrora ngĩona maitho make rĩ, ngĩona ka akĩharwo biũ. Ngĩmũria Mbũrũ ko ũtarĩ ũratiga kũharwo. Akĩnjĩra ĩĩ ndirĩ ndĩratiga kũharwo. Ndarugaga cabaci. Ngĩruga cabaci rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ kuma wabici atĩ nĩ tũgathiĩ kũi. Rĩu nĩwona twĩna Mbũrũ, nĩ arehe iria. Ngĩmwĩra wona ndaruga capo rĩ, nĩ ngũkũrehe. No kahinda kau ngĩhũrĩrwo thimũ, ngiuma, ngĩta Mbũrũ ũrĩa mũnene. Ngĩmwĩra thiĩ ũndugĩre tũcabaci tũu ĩ, getha rĩu ngerie gwetha aini arĩa tũinaga na, tondũ nĩ twerwo nĩ tũgathiĩ gũtũnga Ruto Makenji. Niĩ ndatigire ngĩrugĩrwo cabaci nĩ Mbũrũ. Koguo wa kana rĩ, ithuĩ twararire, nĩwona rĩu tũtinonana na Mbũrũ kinya ũrĩa ngugĩte nĩ kũmũtwarĩra cabaci. Tũgĩgĩũkĩra wa kana tũgĩthiĩ Makenji, kũu twagĩtĩtwo nĩ Ruto. Niĩ ndoka rĩ, Mbũrũ tiwe wangĩrĩire iria mũthenya ũcio. Ndamwĩta rĩ, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ araigua ru, ndagĩrĩirwo nĩ kamwana ga gũkũ, kĩngĩrĩra. Nĩwona rĩu twagĩtindire wa kana, rĩu wa gatano ngĩũkĩra. Ngĩthiĩ kĩbarũa kũrĩa thia, ngĩtua macani. Niĩ ona mũthenya ũcio rĩu ngĩona mwana tondũ nĩ mũrwaru rĩ, reke nyenderee kũgĩrĩrwo iria nĩ kamwana gaka ga gũkũ. Saturday ningĩ ngĩũkĩra, no hatirĩ handũ tuonana na Mbũrũ Friday. No nĩ ndaigua akiuga ndegũthiĩ thuku, akĩrĩraga tondũ hakwa nĩ ha kĩanda. Na nyina akĩmwĩra nĩ egũthiĩ thuku. Niĩ Saturday, rĩu Friday tũtionanie ningĩ ti Mbũrũ wangĩrĩire iria. Saturday ningĩ ngĩroka gũthiĩ kĩbarũ, ngĩthiĩ ngĩtua macani. Ndatua macani rĩ, ndiaikarire kũu. Ngĩũka nĩ ndarĩ na banga wa nyina, ndathiĩte naguo. Ngĩũka. Ndoka rĩ, ndamũkorire haha akĩrenga mami ũyũ wa ũndwara. Nake Mbũrũ akomete haha buro-inĩ. Ngĩra Wangũi ũka ĩ, ngwĩre ũrĩa twĩranire na Waithaka ũrĩa tũgathiĩ kũrĩa kwa Huduma. Nĩ twathiaga Monday Huduma, getha tondũ ena kandi aingĩrie ĩno ya Kang'ata Care. Aingĩrie ciana kĩ? Kandi-inĩ. Ngĩmwĩra ũke ngwĩre ũrĩa twaririe na mũthuri ĩ. Ĩĩ, ngĩnjĩra reke ndĩkie haha. Nĩguo aikũrũkire gwakwa. Aikũrũka rĩ, tũkĩigua Mbũrũ akĩrĩra hĩndĩ ĩyo mena cũi ũyũ. Cũcũ wao akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũkarore mami wanyu kũu athire gwa cũcũ Mĩrĩ, gũkũ njĩtagwo cũcũ Mĩrĩ. Thiĩ ũmũro, niĩ ngĩtana rũrũ, ũka. Rũrũ agĩikũrũ, aikũrũka rĩ, ndĩna gĩtĩ ta gĩkĩ. Ngĩmwĩra ngĩogoka, ngĩmwĩra ikarĩra ha, nake nyina aikarĩire harĩa. Niĩ nyina ngora ngĩrĩa mũcere, nake ndamwĩkĩrĩra mami wao. Nake rũrũ oka, aikara ha, ngĩmwĩra ngwĩkĩre kamũcere, akiuga ndekwa. Ngĩũria rĩu nyina wa ngũi, mwana ũyũ rĩ, wĩna kana kanini, na nĩ gĩtheri waruga. Mwana ũyũ rĩ, mũnini rĩ, ndaraiga nda nĩ ĩramũrĩa, ndaraiga nĩ araturwo nĩ na thutha. Ningĩ ngĩmũria rũharo karũturaga mũndũ, nĩ waigua nĩguo ndĩroria nyina. Wangũi mami wao ĩ, akĩnjĩra ĩhĩ ĩ, nĩ athire amũgũrĩra eno. Amũgũrĩra eno rĩ, na acoka aheo marigũ maigana matatũ na gũkũ ithe arutaga wĩra. Tũikarĩte hau ithuĩ tũkĩrĩa mũcere. Mwana ningĩ agĩkaya. Niĩ ĩĩ, no ndarahota gũikara. Niĩ hakiri ikĩnyita o rĩmwe. Ngĩririkana ũndũ wa Sunday. Na nĩ ndĩraigua mũitĩ arĩ gũkũ, na akĩnyitwo na tabia mba. Ngĩmwĩra nĩ ũkũnjĩra. Ngĩambĩrĩria rĩu kũkunya mwana. Gwĩkorwo wĩ mũkari. Ngĩkorwo rĩu ndĩ mũkari na mwana ũrĩkũ aikarĩire haha. Ngĩmũkunya nyina. Ngĩmwĩra we Mbũrũ ti tinda. Ũrahenania nĩkĩ? Mwana akĩndwara ũũ, akĩnjĩra ĩhĩ, ndekirwo tabia mbaya ĩ, nĩ kairĩtu getagwo Wambũi. Ngĩmũkunya. Ngĩmũkunya. Ngĩmwĩra nĩwona rĩu hakiri ciakwa ciaririkana Sunday ĩyo itarĩ kuo ũrĩa gwathiĩte na mbere. Mwana akĩndwara ũũ, akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ kairĩtu kanjĩkire tabia mba, kairĩtu karĩkũ? Karĩ kwa John. Ngĩmwĩra andũ mathire mena mĩaka 3. Ndakwĩra nĩ ũkũhe ũhoro wa ma. Ngĩkunyanga rĩngĩ. Nĩguo ndoire thimũ. Ngĩmwĩra na mambũrũ warega kũnjĩra ũhoro wa ma. Wona twĩna kinya nyina hau, ĩno thimũ ngũhũra ngwĩtĩre bori. Oi, akĩnjĩra cũcũ Mĩrĩ, ndĩramwĩra gũkũ njĩtagwo nĩ andũ othe cũcũ Mĩrĩ, ona aya thimũ. Cũcũ Mĩrĩ, reke ngwĩre ũhoro wa ma. Mũite rĩ, nĩwe wanyitire kũu na gũkũ thutha. Agĩkũnyita rĩ, waikarĩte atĩa? Ngĩmwĩra ũgũikara ũrĩa, niĩ nĩ ta ndĩ hana mũcaidi, ũgũikara ũrĩa waikarĩte. Mũingĩ agĩgwĩka tabia mba, mwana agĩkoma buro-inĩ. Akoma buro-inĩ rĩ, akĩnjĩra mũite, ndoĩ kĩrĩa amũikagia nakũ, na gũkũ thutha. Ngĩmwĩra Mbũrũ, nĩkĩ akũheaga? Ĩhĩ, aheaga thwiti. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo mwanyitirwo na mũrini rĩ, we waregire kuga onawe nĩ akũnyitaga nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ atwĩrire wona twoiga ĩ, nĩ egũtũtwara nja, agwĩkĩte maita maigana. Akĩnjĩra merĩ Hamani Zoo na haha gĩthaka-inĩ. Ngĩmũria ingĩkwĩra ũndware no ũndware? Ĩĩ. Ĩ mau mangĩ haha wakĩithi kĩnyũmba kũu mũraihu ũyũ amarutire. Hĩ, rĩrĩa mwana oigire ũguo rĩ, tũgĩkinyia ũhoro ha? Niĩ ngĩra nyina rĩu Wangũi wĩthambe tũtware mwana ũyũ thibitarĩ, na rĩu tũthiĩ thibitarĩ tũkũgera borithi, tũthiĩthondekwo mwana ũyũ aheo maro. Niĩ nĩguo ndakirire ngĩteng'era kwa mũirũ ũyũ wakwa ũyũ ũretwo Beatrice Mbithe. Ngĩmwĩra Ngai wa Njoki ndũke mwĩyonere, na mamwahũrire mũite na mũtiacokire gũcunguca atĩ athiaga na ciana ici cierĩ. He, ũyũ mũirũ wakwa akĩnjũria atĩ, ngĩmwĩra ũguo, na rĩu tũrorete thibitarĩ, nĩguo rĩu wa Njoki mokanire na mũirĩtu wake wĩtagwo Grace. Tũkĩyoga. Nĩwanyita? Rĩu nĩwona niĩ ona ndiambire kwĩyoga, ndambire gũthiĩ gwĩta aya moke mekĩre witness. Rĩu nĩwona niĩ ndikũmwĩrĩte niĩ ndĩmũririe ũrĩa makomaga na mũite, ũrĩa ekaga. Ũyũ mũiru wakwa nĩwe warutire mbũrũ thurua. Tũkĩrora rĩ, ona tũtiendire kuona rita rĩa kerĩ. Ngĩkĩra nyina wĩthambe, tũthiĩ kĩ? Na andũ makĩmaka mũno. Rĩu ithuĩ tũkĩoya magũrũ, tũgĩthiĩ borithi, Tũgĩkĩheana ũhoro, twaheana ũhoro rĩ, gũgĩtuĩka borithi nĩo megũtwara mwana Kandara. Mwana mathire na ithe Kandara. Na gwagĩthio Kandara rĩ, gũkĩoneka mwana nĩma nĩ mũhũthĩ. Rĩu nĩwona tũkĩrwo tũinũke ithuĩ na mũtumia wa ũcio mũtumia wa ngui. Borithi nĩ mathondekwo nĩ mekũrehe waitha kana mwana wake kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ. Na nĩma marehirwo roha. Mbũrũ ĩna mĩaka ĩigana? Mĩaka 9. Ĩ kairĩtu gaka kangĩ? 7. Haya. Timo, nĩ gwagĩthiĩ ũguo. Nĩ Mũite nĩ anyitwo na nĩ atwarwo igoti-inĩ. Rĩu inyuĩ ta bamĩrĩ rĩ, nĩ muma igoti-inĩ? Aca, to tũtiĩrirwo tũthiĩ nĩ tũrĩtwo ũira-inĩ. Mũtirĩ mũretwo? DJ Soni, ona tũtakinyĩte hau ha ũira rĩ, no nyende matwerethere Mũite anyitirwo atĩa, kuona nĩgetha mũndũ atwarwo igoti-inĩ githĩ gũtirĩ na statement na kĩ. Ũguo no nyende ũtwerethere Mũite anyitirwo atĩa, nginya agĩkinya ihinda rĩrĩ rĩu aratwarwo igoti-inĩ. Mwana athondekwo rĩ, nĩ twerirwo tũroke Sunday nĩgetha twandĩkithie statement. Na tũgĩkĩroka. Twathire thaa 5. Borithi ciakĩrĩ kanitha kũrĩ arĩa nĩ mathiaga kanitha. Tũgĩgĩikara hau, he mũtumia tũinaga nyĩmbo ici cia ũndũire, nĩ wa kũu gĩthimu arugaga hau. Ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra ndĩ haha borithi ĩ, ũka. Akĩnjĩra karĩ kĩ, ngĩmwĩra ĩhĩ ũka, nĩ niĩ nyitĩtwo. Mũtumia ndarĩire marĩgu, hĩndĩ ĩyo twĩna Wairimũ na mwana na ithe wa mwana. Mũtumia nĩ okire. Ngĩkĩmwĩra nĩkĩ ũndũ Mũite ekĩte mwana ũrĩkũ na aramonyithĩtie muma ndageke atĩa. Ngĩra mũtumia ũcio tondũ athomaga kanitha wanyu nĩ aingatirwo na gũkũ. Mwamuona, ũngĩmuona ũtũhũrĩre ũhũrĩre thimũ. Hĩndĩ ĩyo nayo borithi nĩ yaiga atĩrĩrĩ, nĩ megũthiĩ kuo hwai na megũthiĩ nau, megũthiĩ na Wairimũ. Borithi nĩguo yauga megũthiĩ hwainĩ. Ngiuga Mũite no onekirio tu ũtukũ. Tũikarĩte hau mathaa ma thaa 11:30 rĩ, ũguo nĩ gwatuĩka Wairimũ nĩo marĩthiĩ na gĩtũri, nĩ megũthiĩ na gĩtũri. Tũikarĩte ta kĩndũ thaa 11 ũguo thinacara ĩ hakuhĩ rĩ, mũtumia ũrĩa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Mũite e kanitha-inĩ, nĩ moimaga Mũite agati e kanitha wa ACC hau mũrango-inĩ. Niĩ na niĩ kũigua ũguo rĩ, ngĩoya thimũ, ngĩingĩra OP-inĩ, ngĩta mũthigari, ngĩmwĩra haha nĩ ndahũrĩrwo thimũ ĩ, Mũite rĩ e gũkũ gĩthu. Rĩu borithi ĩkĩnjĩtia namba ya thimũ ĩno rĩu ndaheo, akĩhũrĩra mũtumia ũcio. Amũhũrĩra rĩ, akĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ oimagarĩte athiĩ kũinũka. Gũgĩtuĩka gũtigũthiĩ mũthigari wĩna uniform. Wairimũ nduthi ĩgĩtio. Wairimũ ũyũ rĩ, nĩwe mathire na bori. O gũkinya haha kĩhingo-inĩ kĩa borithi rĩ, rĩu Wairimũ mena mũthigari. Hau nĩho Mũite anyitĩirwo na akĩrehwo. Arehwo rĩ, nĩ twendire kuona mũno. Kiugo kĩrĩa Mũite oigire, oigire oĩ Morini ndoĩ Mbũrũ. Ithuĩ tũgĩgĩkinyania hau, tũgĩkĩandĩka statement. Twandĩka statement mũndũ agagĩtwo, niĩ ngĩtwo ngĩandĩkithia statement o ũguo ndamwĩra. Wairimũ ũyũ nake akĩandĩkithia statement ũguo aiga. Ithe nake akĩandĩkithia statement. Tũgĩcoka tũkĩrwo ũira wa mwana ndũrutagwo twĩho. Tũkĩingatwo kĩ? Tũkĩrwo twĩte rĩu Mbũrũ. Mbũrũ akĩingĩra. Rĩu no tũrathikĩrĩria twĩ harĩa ũguo. Mbũrũ o ũguo erĩtwo nĩ Mũite, noguo ekagwo, noguo erire bori. Rĩu ithuĩ tũgĩgĩkinyia ũhoro ha? Mũite tũgĩkĩmũtiga ha? Tũkĩrwo tũikare thimũ nĩ tũrĩhũragĩrwo. Ta rĩu hwaĩ nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 5 nĩ madam. Ndĩrorio, tũkĩrwo mwana ũcio agĩire gũthiĩ Thĩka. Rĩu thaa 5 mwana agĩtwarwo rĩu mwana mũirĩtu wa mũtumia ũyũ mũiru wakwa rĩrĩa araiguire ũguo rĩ, araririe na arĩa marũmagĩrĩra kĩhoto gĩa cia, arekĩrĩrwo ngari maguta. Na arerwo mathiĩ namo. Rĩu Kinyagia hau rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga ũguo ndĩrakĩhũrĩirwo thimũ ndĩrorio kana nĩ mokire na kĩndũ thaa ikũmi mũthigari nĩ ekũhũrĩire kanjũria kana nĩ mokire ndamera matirĩ marakĩ rĩu ũhoro ithuĩ tũĩ ũguo njũĩ ũguo. Ngwĩciria DJ Sony tũkwamba tũrĩkĩrĩrie hau ihinda rĩrĩ no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na kũmenya makĩria ũhoro wĩgiĩ condition ya mwana tondũ nĩ twerwo mwana nĩ agũtwarĩtwo theatre nĩgetha akorwo akĩrigitwo na ngwĩciria borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria wao koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũ update mwĩroreri tũkĩmwĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Nĩ angiuga atĩrĩrĩ, nĩ angiuga mũite kũ thaa ici. Ehe. Kwĩrirwo atĩa? Arabu guka nĩ egũka haha. Okay, ũgũikara o haha, ũgũikara o Ikara haha. hau guka. Nĩgetha hena nĩ information ĩrĩa ndĩ nayo. Nĩ ũkũ introduce guka. Sawa sawa. Arĩkia mbere Na borithi yakũhũrĩra rĩ ũmũthĩ rĩ ithe tiguo egũthiaga igoti-inĩ. Nĩ ahũrĩire anjũria atĩrĩrĩ mwana nĩ athondekirwo ndamwĩra ĩhĩ ĩ marĩ o marĩ o thibitarĩ anjĩra mwana nĩ ekũho ũguo tu tinacoka kũria. Ngwĩciria rĩu guka nĩ agũtwarĩria nĩgetha atwĩre his part of the story nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa maũndũ makĩhana. Karibu sana guka, ndĩrenda wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na ũcoke ũthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Stephen Mbũgũ wa Mboce na nĩ mwene mũciĩ ũyũ. Ndĩna atumia erĩ mũciĩ ũyũ wakwa, wĩtagwo Jerusa Wanjiru na wakwa Rosemary Wambui Mbũrũ Mbũrũ nĩ niĩ. Na ndĩ former councillor wa this location. I still the elder wa this area. Very very elder. Rĩu ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩndamenyire riboti ya Mũite Sunday o marĩ haha rĩu mokĩte na ciana ici ciakwa moka haha ngĩgeria akĩheo irio ĩ nĩ ciũĩ Mũite akĩamba kuga ndekũrĩa irio agĩcoka akĩrwo ĩhĩrĩa agĩkĩrwo irio na akĩrĩa ngũciarĩ haha rĩciĩ haha nja rĩ ngĩmera thiĩ muoe ngũ icio mũrehe haha mwere ciũe ngũcioe ta mbu rĩ nuthu yacio rĩ sorry cioe nuthu yacio rĩ Mũite akĩmera ĩ tigai ĩ marute na haha makĩona no Mũite Mũite akĩoya ciana icio ithatũ gaka kamothini na akĩoya Mbũrũ magĩthiĩ na harĩa harĩa center-inĩ ya macani he nyũmba ĩho ya mũtumia wĩtagwo Nyina wa Ngũi ĩrĩa aigaga macani watuo gwake mũgũnda makĩingĩra kũu rĩu niĩ ndiakĩra kũu makĩingĩra nĩ information ĩrĩa ndaheragwo nĩ kĩ nĩ ciana icio mathiĩ hau rĩ monire rĩ kau kanini kairĩtu kau kanini rĩ gakĩruka nguo gakĩruka nguo karuka nguo rĩ gacekagwo na ciara gatiakirwo ũndũ no gacekagwo gũkũ na ciara karĩkĩrio rĩ tondũ nĩ nĩrakĩrangĩka kuga ũcio rĩ rĩu Mbũrũ nake akĩrwo aingĩre nĩ kaiguku ke harĩa Mbũrũ nake akĩingĩra aingĩra rĩu akeragwo rĩu agĩkome akĩrutwo wĩra no niĩ rĩu matikae kuga macoka gũtondoria ciana kaithire kũ na matirĩkia kuoya ngũ rĩ nĩguo ndĩrĩo mathire na harĩa kwĩ kuna ngũ Mũite amerire matakoine ngũ na kũrĩa matigane na ici rĩu rĩrĩa magĩcokire magĩũka haha rĩ nĩ ndarakarire ngĩmera ngũ icio no nginya cio cioywo wega ngũ no nginya cioywo rĩ nĩ ciakĩoirwo na ikĩrehwo nja no Mũite agĩcoka agĩka atĩa akĩinũka rĩu ngwenda kuga rĩu information ĩrĩa ndĩnayo ũmũthĩ rĩ nĩ ndaikara ngĩhũraga thimũ Thika nĩ kana nĩ gũthiĩ theatre rĩu mwana ũcio arorwo nĩ ndagĩtarĩ nderwo nĩ athire theatre no nderwo ndanathondekwo gwatuĩka atĩ nĩ mũthũkie mũno angĩkĩka operation erwo egũikara mĩaka ĩrĩ ũrĩa nderwo rĩu niĩ egũikara mĩaka ĩrĩ ohagwo pamper nyamũ ici ciĩtagwo pamper arĩkĩria ũguo rĩ kĩcio ndĩgacoka mĩaka ĩrĩ gũtirĩ gũikara ũguo nĩguo niĩ nderwo na thimũ hatirĩ information ĩngĩ ndĩnayo. Okay, no nyende warĩrie mũndũ wĩ hau tondũ ndeto ici tũgũcionaga kũrĩa online riboti iria cirakinya cikauga ũrĩa maũndũ makĩhana na andũ aingĩ nĩ mathiĩte hau makauga Mũite nĩ kũigĩrĩrwo Mũite nĩ koguo no nyende warĩrie mũndũ wĩ hau aigua story ĩno mũndũ ta rĩngĩ meciria make makũmwĩrĩte atĩrĩrĩ Mũite nĩ kũigĩrĩrwo kuonania ũrĩa akĩinaga na ũrĩa ta rĩngĩ makĩmũĩ kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩtĩkĩria Mũite gwake ciĩko ta icio no rĩu tondũ nĩ gũkũ gwakwa rĩ Mũite nĩ okĩte ciumia igĩrĩ akaheo irio rĩu rĩu Na niĩ ona ndirĩ not anything. Ĩndĩ menya aceragĩra ũ. Mũthenya ũcio wa Sunday ndamũririe ngĩmũria atĩrĩrĩ, we Mũite rĩ, ũceragĩra ũ mũciĩ ũyũ? Ĩ niĩ njũkaga gũcera. Ngĩmũria kana aceragĩra cũcũ, kana aceragĩra mbũrũ, kana aceragĩra Morithi. Ĩ aya me gũkũ, kana nĩ mbũrũ ũngĩ mũnene mwanake. Ĩ haha. Agĩkira. Rĩu akira rĩ, hĩndĩ ĩyo atumia aya nĩ mokĩte ĩ, maumĩte kũrĩa Sunday. Ĩ tondũ mamũnyitire kũrĩa kanyũmba karĩa, na makĩenda kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ kũrutaga. Rĩu niĩ aya tondũ makiuga atĩ ndekũnyitaga ciana icio rĩ, na niĩ ndirĩ na ũira ũcio rĩ, ai, ndabara mwana ngona ai, mwana ũyũ rĩ, ndangĩka ũndũ nĩ mũndũ mũgima. Ĩ tondũ nĩ mũgima na gaka nĩ kana. No still ndiamenyire riboti ya mbũrũ. Ĩ kamwana kau kau kabũkie. Matietĩkĩre kwaria ũhoro wa mbũrũ. Rĩu Mwarini ndĩrageria kũmũria nĩkĩ mwĩkanire kĩigua ũrĩa ekirwo. Na ũcio arehũikagio. Na nĩ erirwo aruta nguo na aruta nguo. Egũte ndwara. Ĩ maũndũ macio mothe ekirwo. No niĩ ndaigua ciĩko iria Mũite ekĩte rĩ, o niĩ mwene rĩ, ngĩnyita Mũite haha mũrango-inĩ. Ngĩũria Mũite ndeto ici irathiĩ haha nĩ ciama kana nĩ mbuci, nĩ tũhũ. Mũite akĩambĩrĩria kuga ĩhĩ we mwauma na hau no ndaĩ rweki. Hĩ, Mũite rĩ, nĩ ũndũ wa marakara ndahiũkĩrwo ngĩmũgũtha na rũhĩ rũmwe. Ĩ niĩ mwene. No ndamũgũtha ngĩcoka ngĩũria atĩ ta Herota rĩ, ingĩgũtha mũndũ ũyũ ndĩna ũira ũrĩkũ? Ingĩmũgũtha na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nyina wa kairĩtu rĩ, egũtũmanĩrwo rĩu oime Gĩthumo oke. Oka rĩ, akĩambĩrĩria kũria mũini nĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Mũite nĩ agũthangirwo nĩ airĩtu acio, ĩ mahĩtwo ta. Kairĩtu kau nĩ ndota ya mwarĩ wa ũyũ, itũũra mũkũrũ. Rĩu agũthagũthwo rĩ, niĩ ngĩona handũ haha nĩ hathũka, rĩu atumia nĩ maingĩra, nĩ mombũri maingĩra gũkũ. Ngĩmerwo mũgwe mũtikũhũra Mũite gũkũ, na ndekũhũrwo, nĩ ndagiririe agerwo ngero. Niĩ ngiumagaria Mũite kinya harĩa wagĩrĩire. Mũite ũthiĩ o kwanyu na gũkũ ndikanacoka gũkũ, nĩ tondũ nĩndarĩkire kũmenya mĩtugo yake. Rĩu niĩ twatigana na Mũite hau niĩ ndiacokire kũmuona. Ĩĩ, ũguo nĩguo rĩu riboti yakwa niĩ ingĩkinyia. Ĩ hana guka we wa ciana ici. Ĩĩ, nĩmwaigua ndĩna atumia erĩ. Ũyũ nĩ ũyũ, wa ũyũ nĩ gũkũ nyũmba ĩno, na kuo nĩ nyuma haha kĩanda. Na nyũmba ĩno nĩ ya mũirĩtu wakwa mũkũrũ wa Njikũ. Ĩ nyina wa imwana ici, cũwe wa ciana ici. Rĩu ndingĩkĩria information ĩ hau. Tondũ ndaigua mwana ũcio ndegũthondekwo rĩ, tondũ gũkũ nĩ mũru gũtingĩgĩkĩka operation rĩ, anine mĩaka ĩrĩ. Ndeyũria na ngoro atĩrĩrĩ ndahũrĩrwo thimũ. Rĩu mĩaka ĩrĩ pamper cia mĩaka ĩrĩ o mũthenya ciringi magana matatũ rĩ, iriumaga kũ? Ĩ ndeyũria ũguo. Ndanyitwo nĩ ihoru, harĩa ndutagĩra wĩra rĩ, kũhinga ndahinga wĩra, ndaigua ta ngũrĩra. Rĩu niĩ ngũkaga kũmenya ũrĩa gũkũ kahanda nĩ moki, rĩu ndakĩona thimũ manjĩra matikinyĩte ĩ, no nĩ megũgĩũka na na riboti. Ngĩkinya haha gĩtugo ndakĩrwo ũmũthĩ, andũ a kĩrĩa me gũkũ. Nĩkĩo ndaingĩra na post ũguo kũrĩa gũkũ gwakwa. Nĩ thaa ici korwo ndĩramũhĩtĩria rĩ, ĩĩ, yeah. Ũguo nĩguo. Jason. Kĩeha kĩnene mũno no aigua matirĩ na ũhoti wa kũgũra pampers mĩaka ĩrĩ. Haha nĩho tugaga andũ a wendi mwega Timo, hakuhĩ ngwĩte Parkson, andũ a wendi mwega, kĩhoto kĩa mwana kĩoneke, ti mwana ũmwe, mwana ciana igĩrĩ, no ũrĩa ũrohwo pampers nĩ ũmwe. Ndiũĩ kana nĩtũkũheana namba kana twambe Ngwĩciria tũke. nĩ tũkũheana namba, nĩ magũtũhe namba cia thimũ. No he ũndũ ũmwe tũkwenda kwĩra mwĩroreri, rĩrĩa tũgũkaga gũkũ nĩ kuma na maithori maingĩ, tondũ ngwĩciria matikũmenya riboti cia ndagĩtarĩ cigũka ũguo magwĩciragia, na kuma na maithori maingĩ nginya, na nĩkĩo mũrona thaa ici nĩ ũtukũ, twĩ gũkũ na tũkire mũthenya, no nginya kũngĩambire kũhorere nĩgetha tũkĩmenye their side of the story, na ti maũndũ marĩa tũrona online. Ithuĩ nĩtwendaga mũno gũkinyĩria mũndũ riboti ĩrĩa yumĩte from the source. Na ngwĩciria nĩkĩo marakĩona twĩ ũtukũ nginya thaa ici, nĩ tondũ mũciĩ ũyũ wĩna maithori kuona ciana cia gũkũ ũrĩa ciĩkĩtwo, na gũgakorwo nginya kwĩna a very high expense ya medication na kĩ, na nĩ ũndũ ta rĩngĩ mangĩrahotire kũgirĩrĩria. Yeah, yeah. So DJ Sony, Yes. Ũguo nĩguo ngwendaga kũmera. Ithuĩ nĩ makĩigua from the source, ciana nĩ cia gũkũ, ciana mwana e thibitarĩ ona ndakĩrĩ arakinya kuma thaa ici. Yes. Na Timo no andũ kwĩ andũ mareyũria atĩrĩrĩ, mwarega kwaria na aciari a mwana nĩkĩ kana mwana? Marĩ o Thĩka, nĩ hĩndĩ mauma thibitarĩ. Aya nĩo me gũkũ, ũyũ nĩ cũcũ wao. Na guka wao nikio turaria nao yoka iyo ĩ clear. Yeah. And it's clear no nginya tugerie kwaraniria na aciari. Yes, we have to stay here nginya aciari moke. No goti umuthi, tomorrow will be here. Tuigue both sides. Yeah, tuigue aciari nao uria kurathi na mwana uria akirigititwo na uria report ya ndagitari ikihana. Na nĩ njũĩ andũ mekwĩyũria Parkson. Do I mention that one? I mentioned that one ama we pass. Okay, nĩ tũgwĩkĩra description haha. Na namba ndĩ tũkwĩra ya ũkatetera mũciari. Okay. Ingĩhũrĩra acio thimũ nĩ mone harĩa makinyĩtie rĩu ũhoro ũyũ. Ĩtuĩkaga gũka. Nĩ wega. Nĩ wega. Ituĩrie meha. Okay. Waithaka ithe wa mwana manjĩraga marĩ na mũgĩkire hau please. Mũũrie harĩa arĩ. Oh, sorry. Okay, Waithaka, no, this one, 748. 48. Twakatari. Yume hau. Halo Waithaka. Ĩ wĩ mwega? Ĩ atĩrĩrĩ. Ĩ mwega Sarage? Halo? Reke njĩke atĩrĩrĩ. Kana twambe twĩke atĩ nĩ tũkũma update githĩ tiguo tondũ matikĩrĩ magarakinya rĩ twambe tũrĩkie arabu nĩ tũkũma update. Me hakuhĩ sawa reke nĩ tũkwaranĩria na aciari nĩgetha ya tũrĩkĩrĩrie reke ya exactly ya ngwĩciria mwĩroreri ta ũguo ũrakĩigua twĩ gũkũ Mũrang'a atĩ gũkũ gwĩtagwo atĩa Gatuĩkĩra gũkũ nĩ Kandara Gĩtare Mũrang'a ya Murang'a County na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmũ update ũhoro waigie nginya mwana condition yake na nginya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere nginya kũrĩa igoti-inĩ. Koguo ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo na niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na tuma na DJ Sonia ya nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye. Thank you.